Thikũ nini hĩtũku mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ũĩkaine ta Shirũ wa GP nĩarekereirie gathenema gake me hamwe na kairĩtu gake ha Only Daughter, gathenema karĩa karatrendire mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Shirũ akĩonania hana All Grown Daughter ũrĩa ũramũtara thĩinĩ wa maũndũ ma gwĩtũrĩra. Gathenema karĩa Shirũ arekereirie nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, kairĩtu gake gakĩmwĩra ndũmĩrĩri ya mwanya mũno atĩ if you want success, happiness, good life, solution ni God. Oho magakĩonania wendo mũnene mũno gatagatĩ kao, serving great mother to daughter relationship. Shirũ agĩkenererwo nĩ macambĩki make nĩ ũndũ wa kuonania wendo ũyũ mũnene mũno gatagatĩ gake na kairĩtu gake, harĩa mũndũ ũngĩ ũrakenereirwo nĩ andũ aingĩ nĩ kuonania great mother to daughter relationship nĩ Njeri wa Muigai, thutha wake kũrekereria mbica ici ciake, mbica ng'emu mũno akĩonania her daughter, firstborn daughter ũĩkaine ta Shiko Muigai. Njeri akiuga they really share a lot, both ke na mũirĩtu ũyũ wake, mbica ici ciao iria ithiĩte na mbere gũtambio nenda-inĩ. Na rĩu Top Kikuyu Radio Queen kana mũmemerekia wĩ gatũ wa ceceni ya radio ya Gũkena FM nĩarĩkĩtie kũrekereria ndeto cia tiga macambĩki make na kĩeha thutha wake gũtiga wĩra ceceni-inĩ ĩyo, agĩtigwo nao colleagues ake me very emotional, akĩmaugĩra kwa heri. Na mũmemerekia Aunt Jemima ũrĩa no mũthekania wĩ gatũ had called it quit kũrĩa akoretwo akĩmemerekia radio-inĩ ya Gũkena FM na kũgera nenda-inĩ ciake. Aunt Jemima nĩaugĩte thabarĩ yake ya ũmemerekia nĩgemetio wega mũno thĩinĩ wa mĩaka ĩyo mũgwanja akoretwo Gũkena FM, akiuga atũire erirĩrie gũtuĩka mũmemerekia, kĩroto kĩrĩa gĩakinyanĩirio nĩ Gũkena FM, agĩcokia ngatho nĩ support ĩrĩa ahetwo both nĩ management ya Radio Africa oho na colleagues ake, harĩa kũrarĩ na emotional moment show-inĩ ya mũico ya Aunt Jemima ĩrĩa aratabanirie mũthenya wa ira, na Jemima couldn't hide her emotions as you can see here. Jemima akiugĩra colleagues ake na macambĩki make kwa heri and thereafter gũkenerera farewell party yake. Tũkĩmũwish mawega thĩinĩ wa kũrĩa gũkorwo agĩthiĩ next, even though ndanakorwo akĩmenyithia andũ what next kũrĩa gũkorwo agĩthiĩ, mafans makĩumĩria na namba nene kũmũwish all the very best. Oho na colleagues ake and other media personalities onao makĩumĩria kũmũikĩria ndũmĩrĩri ciao cia farewell. Wambui wa Mũturi akĩmwĩra proud of your move. MC Jimmy Kaji mũmemerekia wa kũu Gũkena FM akĩmwĩra wishing you all the very best and may God order your steps.